So mwiroreri wa Farothi wa Thayo TV nĩ gũkũ mwena wa Mũrera, na ũcio nĩ ũrahota kuona nyũmba ĩno na njĩra njega biũ rĩu. Nĩkĩo ndaraiharaihĩrĩria ndamba gũthiĩ haraihu nĩgetha wambe wone nyũmba ĩno wega harĩa ĩrĩ na ũrĩa ĩhana, na ngwĩciria nĩ ĩrahũrirwo plaster, ngwĩciria maũndũ mothe rĩu me in order. Tũtigĩtie handũ hanini mũno makĩria, na kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno tondũ nĩ tũgũgĩkorwo na engineer nĩgetha ahote gũtũtarĩria makinya marĩa tũkoretwo tũgĩkinyũkia kũrĩa tũkinyĩte, na nĩ twagĩcera na Hiram gũkũ tũtikĩrĩgaine nĩgetha tũhote kũmũrĩka maũndũ maigana ũna. Yes, so Hiram, kwanza chukua hii microphone at least tuongee maneno mawili matatu. Na wakiona muci uri hana na ukuhiririe ige microphone handu ikuigwekana. Na wakiona nyumba uri hana? Ni ndamiona. Nona riu muci ni kuhingura turahingura. Ni kuhingura turahingura. Nona maundu ma Ngai uria mekikaga. Ngai ekaga maundu ma magegania. Na ni kuri othe mwihokete. Yeah. Riu kuringana na hihi uria wakiona gwiciria na wakiona kiroto riu ni tigekeruti kiroto ni gikinyaniru ni kiroto ni undu wiho na waiguaga undu toyo ni ugekeka ukona tari tha kurota ukarigwo maundu macio magoka atia tageithia mwiroreri na hihi ukimwire uria wona na uria waigua. Okay, mwiroreri wa Farothi wa Thayo Live TV ni ndakugeithia na ni hanini ndi mukenu muno na ngacokeria Ngai ngatho ni kuona maria anjikire tondu hari hindi ni teciragia ni ngakinya hau na gukena muno ni gucokeria Ngai ngatho ni wendo uria heire wa kuroraga brother yakwa na undu ungi ni ndicirite na ngarora na ngamenya ni gukorwo ati wira uria wothe uraruta ni uri na marihi mwisho wamo. Muda ndukanoge ni gwika wega, thii na mbere na gwika wega tondu uri wira uria wothe uraruta wi thino no uri na marihi na marihi na mekumana kwi Ngai tondu gukorwo ati uria Ngai aheire ngoro ya kurora brother yakwa ni ndio ati no tukinya tugeta kundu gwitu ndociragia kumurora na kumuiga wega ri ati ni gukurarihirwo guku thi asa ndio no rutha ici Ngai ni andirĩire gĩtĩ ni wĩtĩkĩtie ni kuri Ngai makiria muno makiria na ndirenyihiria Ngai ucio na kumwenda makiria naguo tondu ni undu wa nginya wa kuhe riri ni itangiende hapana ndona nginya gata undu wa Ngai anga thutha uyu anga ni uroka wega we aseme ni uroka wega we thutha uyu ri ni Ngai niguciria uguo niguo Ngai ekaga na kuri andu aria mateteketie ni kuri Ngai na aria moigaga gutiri Ngai ni makome mericukwo moige ni kuri Ngai tondu ithuĩ ni tumuonete na marote kiroto kingi kiega gukira kiria kia mbere by the way marote kiroto kingi gukira kiria kia mbere ndakwira riu uguo niguo kuhana mwiroreri ni tukuingira guku thiini nigetha tuone haria nyumba ikinyite na tuko na engineer hapa ningetaka nene mawili matatu kabla tuingie na yeye huku ndani tuweze kuelezea kwenye tumefika. So engineer, karibu sana, salimia watazamaji. Na unajua hii kazi yote isingakuwa ni wewe na hawa wasikilizaji sijui tungekuwa wapi. Sasa wewe umefanya hii kazi na passion. Kila mtu ama kila jambo lolote huwa linaongozwa na Mwenyezi Mungu. Na jinsi tulianza na Mungu akawa mbele ndio sababu mahali tumefika. Unajua engineer, wakati nilikutana na wewe mara ya kwanza nilishindwa, sasa huyu mzee jamani ataweza hii kazi? Nikashindwa sasa, mumeniletea mzee ataweza hii kazi? Kumbe wazee ndio wako na experience kabisa, kwa sababu ile namna na ile bidii umetia kwa hii nyumba imenionyesha usiwahi dharau mtu, kwa sababu kazi yako ni recommendable. Watu wengi sana wamekuhitaji kwa kazi zao. I'm sure hata hapa leo, siku ya leo, kuna watu watakuona na watahitaji kazi yako. You have done a job that hatugefikiria tutafika hapa kwa wakati kama huu. Yes. Kulingana na hivyo vile nimetangulia nikasema kila jambo upangwa na Mwenyezi Mungu na mahali Mungu ameweka mkono iwe kifedha iwe kikazi akiwa ameweka mkono hakuna njia shetani atakuja kama Mungu amekubali. Akifungua mlango yule ambaye anatafuta kufunga atatafuta njia ya kufunga atashindwa, kwa sababu anajaribu kufunga hapa kunafunguliwa.
mahali tumetoka paka mahali tumefika ni mkono wake. Kweli. Wala ambao wamechangia shilingi yao kuweka pale, nafikiria wanajionea, wakiona mahali hiyo nyumba imefika na tangu ilianza, wanajua tunaposema kile tunaongea ni ukweli. Na kila chochote lazima utangulize Mwenyezi Mungu. Ni kweli. Mahali tumefika na mahali imepakia, kwenye tumetoka ni mbali kuliko mahali imepakia. Kweli. Hii vitu vimepaki vitu vitoko. Nyumba ishe iingiwe. Na kulingana vile tulikuwa tumesema tarehe ya kuingia, sidhani kama kuna pingamizi yote itashinda. Should be 14th February. 14th February. Hiyo itakuwa imeisha, iko tayari. Nina mbio. Hii kazi imepaki hapa ni kazi ya wiki moja. Ni kweli. Wiki moja. Hii wiki ingine ni preparation ya kuingia. Kutafuta ile vitu ambayo haviko. Ni kweli. Kile kitu ambayo tumekosea saa hii hatuna ceiling, hatuna tiles, hatuna rangi, na hatuna ile ya kumalizia chini nje, na hatuna keti. So yafaa, na hatuna grills pia. Grills. Madirisha iko, milango iko, hakuna kitu inakosea. Okay. Tuna vioo. Nikitaka tukaribie labda engineer, ili tukiongea watu wakuwa wanaelewa ni nini hiyo tunasema hatuna. So as we go close to the house, at least tunaweza jionea nyumba vizuri. Ndio hiyo. Naona imepigwa plaster vizuri. Ndio hiyo. Yenyewe inajionyesha. Haya, twende hivyo. Twende ndani. Twende kuja na hiyo ta. Uchunge kuanguka kwa shimo. Mwisho. Kwa taijiri nyumba. Hapa ni kuingia gate. So kuna hii main gate. Gate. Acha nikupatie hii cable. So kuna hii main gate. Kuna hii main gate. Ambapo inatofautisha nyumba na maploti ya majirani. Mahali tumesimama hapa ni barabara ya kuingia kwa gate. Sasa hapa ndio tunasema ambaye tunahitaji. Yeyote ambaye anajionea anaweza changia shilingi yake, ukitoa hata shilingi 10, mwingine atoe 10 itakuwa 20. Ni kweli. Na hiyo 20 itaongezewa kitu kitoko. Utakuwa umepiga step. Huwezi dharauliwa. Hata shilingi ngapi aliye naye akichangia Mungu atambariki. Ni kweli. Atakuwa anapikana. Okay, so hiyo ni main gate tunahitaji. Tuende ndani. Hapa mahali tunafika na mahali pa kuingilia main door. Kwa hivyo kuna mahali nimesikia umetaja huku kwenye tunakanyanga. Huku sasa tunahitaji nini? Hapa nje. Ukoroga na hapa nje tunahitaji mawe. Na mchanga. Na hardcore. Tumalize. Mawe na mchanga na hardcore. Ile inaitwa hardcore. Hardcore na mchanga kukoroka juu yake. Na kwa hivyo hiyo mawe ndio hardcore. Hiyo ndio hardcore. Okay. Alright. Tumemaliza hata line ya siwa, mtu anaweza kujionea hiyo vifuniko. Ndio hii siwa. Hiyo ndio siwa line. Ukimilika pande ile ingine mahali imeenda, ndio hiyo mahali tumechenga hiyo siwa tunakachoa nje. Hiyo ndio septic. Hiyo inaitwa septic. Okay. Tumeweka choo ya nje, mtu akiwa na haja ya haraka hawezi ingia ndani ya nyumba. Okay. Atajisaidia pale. Good. Kando yake ukiangalia utaona kitu kama ka store. Ukiwa na vitu zako zile unaona hazina maana kwa nyumba. Tukaribia. Unaziwekea hapo. Hiyo kanaitwa store. Okay. Kala ka nje. Vifakio nini? Ukiwa na makaa yako unajiwekea hapo. Okay. Yes. Kwa hapa tumekanyanga sasa ni siwa. Hii ni siwa septic. Hapo juu tutaweka tangi ya maji ya hicho. Ya hicho. Okay. Kwa hivyo hiyo tank kidogo. Tangi kidogo hapo. Okay. Maji yenyewe itatoka kwa main tank kule. Okay, kule juu ile tank tu. Na by the way nimekuambia tulitumua pesa ya tank. Yes. Kwa hivyo very soon tutakuwa tukiekelewa. Kuche iwekwe huko juu. Hata tununue maji. Tuiweke. Hiyo maji ndio tutaanza kufanyia testing. Okay. Vile itakuwa inatembea.
mahali inastahili. Haya, kuna hizi dirisha tunaona hapa juu, hizi ni hapa ndio tunahitaji grill. Hapo ndio tunahitaji grill pahali pa varanda. Hapo ndio grills. Na hapa pia. Hapa chini hatuweke grills, hiyo inabaki hivyo. Oh, hiyo itabaki hivyo. Hiyo itabaki hivyo, ni finishing peke yake. Okay. Grills nyingine ukiangalia kando huko, unaweza ona iko open. Balcony. Balcony. Hiyo ndio inahitaji grill. Okay. Side ile nyingine upande ya kitchen, unahitaji grill tuweke. Tuweke ngazi ya kuenda kwa tangi juu. Oh, kuna mtu aliniuliza, mkwani muuliza una ile ngazi ya kwenda kwa tank? Iko. Okay. Haiwezi kosa. Utaingilia kwa ile bedroom, utokezee kwa balcony. Utapata kuna barabara ya kupanda paka kwa tangi juu. Okay. Yes. Good. Nataka tuingie ndani. Yes. Acha niwashe taa ndio tuweze kuonyesha watu ile kazi inafanyika huko ndani. Haya, utaenda kumulike, sawa? Haya, tuingie huko ndani. Haya. Hapa ni main door. Ukiingia hapa ni main door. Panaitwa sitting. Hii ni sitting. Spacious. Okay. Huwezi ukaona sitting kama hii nyumba mingi. Na huko. Hii yote ukiangalia utatoka kwa sitting. Mwisho huko ukiangalia ni tiny. Kando yake utakuta ni kitchen. Kando yake utakuta ni bedroom ya chini. Hiyo. So dining itakuwa hapa ama itakuwa hapa? Dining haiko hapa, hii ni sitting. Sitting inaenda paka mahali inafika mahali tumesimamia hapa. Mahali nimesimama hapo. Sitting kutoka huko paka hapa. Kutoka hapa kusonga pale kwa dirisha, hiyo ndio dining. Okay. Yes. Na hapa hii sitting inahitaji kama ni viti, sofa set 3. Okay. Ndio itoshe. Alright, sofa set 3. Set 3. Okay. Pande hiyo ingine ni choo. Choo ya Isaac. Ndio hiyo. Strictly ya Isaac. Yes. Na ndio maana ni spacious, very spacious. Yes. Haya, tuingie na huko. Huko ukiangalia ni bedroom. Bedroom yake. Ndio hiyo. Alright. Na mahali tunapita hapa ni mlango ya kuingia kwa choo. Okay. Yes. Kuna mlango ingine nayo? Hiyo mlango ingine ni ya bedroom. Sasa ya kuingia kwa bedroom. Okay. Yes. Haya, tusonge hivyo. Hii mlango ingine mtu akiwa kwa sitting hapa hawezi akapita kwa bedroom akuje. Atapitia hapa, ajisaidia haja yake, arudi kwa sitting hapa. Alright. Isiwe ati inachanganyana. Okay. Ukifuata ufika hapa, hapa sasa ni kitchen. Hii ni kitchen. Kitchen ya hii nyumba. Yes. Okay. So tutaenda labda tukielezea chenye kinahitajika as we move. Hapa sasa mtu akiwa na sink ya kitchen anaweza kutuchangia tumaliza mambo ya kitchen. Sink. Tukitoka hapa sink tunaingia hapa halia na chake milango. Tuchaweka milango, unaweza ona na maframe. Ile milango za ndani. Okay, milango za ndani pato tuchaweka. Hiyo flash doors. Ni frame peke yake. Ni frame peke yake iko sasa inahitaji milango. Okay. Flash doors. Flash doors ya hii nyumba yote inahitajika milango 10. Yoyote atakaye kujitokeza 2 1 zitatosha. Milango 10. Milango 10. Milango moja ni kama how much? Milango moja ile digital ya saa hii inatoka shilingi 3,000. Shilingi 3,000. Kwa hivyo milango 10 zinahitaji gharama ya shilingi 30,000. 30,000. 30,000 locks. 10 doors. 10 doors with 10 locks. Okay. Lock moja ni 1,600. 10 locks inakuja 16,000. 16 ukiongeza 30 unakuja 46. 46,000. 46 utakuwa umemalizana milango na locks. Okay. Yes. Kuna hii mlango tumepita hapa. Hii main. Hiyo main. Hiyo main iko inamaliziwa inakuja. Iko? Hiyo iko. Okay. Hatuna shida na hiyo. Good. Yes. Vioo ziko ni kuweka. Vioo ziko ni kuweka. Tunaanza kujitayarisha, tunasukua. Tukipaka haya kile kinafuata rangi. Aliye na rangi anaweza kutuchangia. Ndio tupate kupaka, tuweke vioo. Vioo ziko. Sawa. Hatukosi vioo. Ila hakuna ni pati. Yoyote anaweza kujitokeza kutuchangia pati, itatusaidia. Itatusaidia sana. Haya, tupande upstairs. Hapa hii inaitwa upstairs, ngazi ya kupanda juu. Juu kuna bedrooms 3. 3 bedrooms.
Hii ni ngazi. Hapa unajua niliacha. Tunaendelea na imekaa nyumba last time haikuwa. Hapa tunaendelea na floor. Okay. Floor. Tunaweka floor ndio tungojee tiles. Okay. Mwanzo tulihitaji ile kitu inaitwa tiles. Sasa hapa tumemalizia. Ile inahitajika ni tiles. Okay. Mwenye anaona anaweza kutuchangia tiles, tutashukuru sana. Okay. Hiyo ndio ya muhimu. Tukiingia pande hii pia ni bedroom nyingine. Bedroom 2. Bedroom 2 ya juu. Ya juu. Hii pia inahitaji tiles. Inahitaji milango vile vile tulikuwa nasema 10. Tulikuwa tunahesabia hata paka ya juu. Okay. Pale pando tutakuta ni choo. Choo hiyo na kapalkoni kake kako pande hili. Sasa tanki iko huko juu. Tangi iko juu yake. Okay. Ukiangalia hapa utaona iko ceiling imekorokwa. Mahali tangi itakuwa inakaa. Okay. Yes. All right. Haya. Songe. Ukiangalia juu pia ceiling, hatutasahau hatuna ceiling. Ceiling ya kufunika huku juu ili usio unapata kuona mabati. Ukiangalia huko juu utaona mapipes. Zimepita hizo mapipes zinahitaji mawaya. Mawaya za nyayo za stima. Ndio kupata jinsi ya kupata moto. Okay. Itakapokuwa inawaka kwa hii nyumba. Mahali tuko hapa, hii ni master bedroom. Hii ndio master bedroom. Hiyo ndio master bedroom. Okay. Pande hii ni wardrobe. Ukiangalia pande hii nyingine, hii ni wardrobe. Hiyo ni wardrobe yote. Okay. Hiyo ni wardrobe. Ukiangalia pande hii ni mlango ya kutoka kwa balcony. Hii ni balcony ya master bedroom. Hapa. Ukiwa hapo unaweza kujionea mahali popote. Wow. Hapa ndio tunahitaji grills. Hapa ndio tunahitaji grills. Okay. Hapa. Grills ambapo tutakuwa tumemaliziana na hiyo kazi. Okay. Yes. Wow. Sasa unaweza kujionea. Ukiwa hapo unaona mahali mbali kila mahali. Kila mahali unaona. Naona manyumba ya majirani wapi, parapara, kila kitu inaonekana. Live. Wow. Yes. Haya. So uteremke. So tumesema tunahitaji tiles. Tunahitaji tiles. Tunahitaji milango. Tunahitaji rangi. Hizo ndio vitu ambazo tunahitaji ceiling. Hizo ni vitu ambazo zimetushikilia. Tunahitaji hatu kwa kumaliza kule chini mahali tulianza mwanzo. Na waya za stima. Hiyo kazi itakuwa imefika mwisho kikomo. Hiyo itakuwa imefika kikomo. All right. Ni hiyo ambayo imetufunga. Yes. Haya, sawa. So tutoke hivyo. Tunashuka tunateremka. Okay. Mahali tulianzia. Poleni sana kwa interruption. Naleni na kazi. So mwira ri uguo niguo kuhana na no akionera maundu le maikaire. Tukite kuonia ndo progress twina engineer nigetha hote gutwira mwako kindu gitagwo postmortem atwire kuria maundu marorete. Turatanya kuhingura nyumba ino mweri 14 na ndenda twethe andu atainegana mo nigetha tuhote kwaria. Huko inegana ringi muno. Tafute mahali bwana hapa nione kama itachukua vizuri. Okay. Lakini hapa kuna tuone na hapo. Nafikiri hapa kuna giza na pia kuna upepo zaidi. Acha tuone mahali tutablock upepo ili tuweze kuongea. Hapa ni sawa. So engineer. Yes. Ningetaka tufanye approximate ile hesabu tunahitaji saa hizi ama ile pesa tunahitaji kwa sasa. Kwa sasa kuambia watu tunahitaji kiasi cha pesa fulani kuweza kufanya jambo la kwa saa hii fulani kiwango kile kimepakia. Unajua kazi ya finishing huwa inakula pesa, sio vile tulikuwa tunachenga mawe tunachenga haraka.
Sasa unajua finishing inakuanga kazi ya mwisho na utarudia. Tukiangalia mahali imepaki estimate ya kumaliza hii nyumba. Ukiwa na 500 ama 450, hiyo nyumba itakuwa imefika kikomo. Hakuna kitu itaisuia. Hiyo ndio pesa inahitajika. 450 ama 500. Hiyo ndio tulikuwa tunataka kujua ili tujue tunaitisha watu pesa ngapi. Yes. Ila muoka haha. Yeah. Mwera rino igua kigina kiria tubataire kwa ihinda riri na ngwiciria Hiram muno waigua mbeca iria turabatara ciringi roughly between 450 to 5000 cingikioneka makiria ni wega tondu gukirio na maundu mangi no wega tuge nyumba ino ni irabatara indo cia thiini sisi tunahitaji vitu za ndani kitu kama viti vitanda ikiwa kuna watu taka kukua part of the blessings zenye watu wanagawiwa kwa sababu saa hizi watu wanapokea blessings. Saa hii ni ile wakati unasikia mtu anagawiwa blessing. Actually oria nyumba irathie thirite no gwo irathimo na cio cirambia kugaya no riu. So ha ne haria tugaga mundu raigwa ne kuheana giti mundu raigwa ne kuheana metha mundu raigwa ne kuheana gitanda mundu raigwa ne kuheana birika mundu raigwa ne kuheana kodoro. That is it. So riu ne kurikiria turarikiria uhoro we dinoiga 5000 ndoiga 500,000 pole karire cho thengio ni kuni correct ko niguo ndoiga ndi ka niguo ndoiga so twiha riu Hiram ndirenda uhe thimu yaku nigetha tuone kana tukuhota kuoya kanyamu kanini. So namba ya Hiram tuhe namba yaku ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0723 910 582 ndio kumeruta password. Okay. 0723 910 582 nyumba ni kurikirira irarikirira muthikiriria na mwiroreri wakwa riri ni ihinda riaku riu nawe akorwo fiu ni utumite kanyamu ndukae gukua ngoro ndukae kuona ta utumire muno ndukae kuona ta tonogire ndirenda tunoge ni kuri WhatsApp group tukoragwo nayo ya ya nyumba twina WhatsApp group igiri andu aria othe me thiini wa WhatsApp group ithuothe korwo tho ici twaruta matano kana ngiri WhatsApp group imwe ina andu around 256 koro o mundu wi hau no arute ngiri icio ni ngiri 256 WhatsApp group iria ngina andu ngwiciria around 120 magiruta mundu ngiri icio ni bia cigana icio ni o hakuhi ngiri 400 turiki uhoro uyu ithu tweherere na nigetha tuhote gutapu irathimo icio. So ndenda ucokere namba yaku Hiram ringi. Okay. Namba yaku ya thimu ni 0723 910 582. Yeah. Akademi yandike haha nigetha mundu ukubatara kumiona ikuruta ritwa ririku ya tumwo kindu ikuruta Hiram Njoroge Kamau. 0723 910 582. Yeah. Irute Hiram Njoroge Kamau. Hiram Njoroge Kamau. Iyo nirio ritwa riria rikuma wona watuma kanyamu na toiga muthenya wa umuthi tuoka gwika kindu gitagwo postmortem ya nyumba ino na kuona haria maundu makinyite na to uguo tu tukirio haha ningi kuhota gwika finalizing riu haha niho turarikiriria uhoro wothe mundu raiguite ni arendaga kuheana ndaheirwo kamweke mundu raiguite ni arenda gwikiriria kanyamu gake ndaheirwo mweke ri ni ihinda riu uhote gwika uria ungihota mundu wa matano wa ngiri na matano wa ngiri 2 wa ngiri 3 4 5 10 ona ikorwo wina ngiri 50 ciguko ituhuthiirie wira turikiriria uhoro uyu turatanya kuhingura nyumba ino mweri 14 February. Nyumba ino no nginya ikorwo indiku kuringana na uria twikite mathabu maitu no nginya ikorwo indiku nigetha tuhote kurikia wira uyu. So nida kuhe namba ya Hiram ndame post kuria mwena wa YouTube namba ya Hiram eku goci mundu ni arahota kumiona na njira njega muno makiria na koguo riu ni ihinda riaku na wike kaundu karia ungihota nigetha tuhote kuona tugikinyukia makinya maingi na tuiga wega Hiram mwaka uyu turenda uthire ni twakinya mwisho wa January na turona tari kundu kunena muno makiria uguo tha icio na tukiario tweheretie January twatigaria thiku 14 so 14 days is 2 weeks na 2 weeks icio tuko tugika kindu gitagwo finishing so thiku icio 14 ri ona tiga kutukutuha 14 wiki imwe gatutare thiku 7 tondu iyo ngiri ni ya go fix to indo twa nyumba na ki
So ndiramenya ati no tuhote gwika undu munene tha ici no ndungituma hindu angi by the way tuhotire kuraise kigina kiga turaisire around roughly 500,000 tuhotire kuraise around 500. Engineer, wakati tulienda live tulimanage kuraise 500,000 last time tulienda live, na ndio imefanya kazi ikuwe rahisi ya finishing. Hii nyumba sikuwa nafikiria nyumba hujengwa hivyo. Unajua mimi sijawahi jenga nyumba serious. Sijawahi jenga nyumba serious. Na hatukuwa tunataka kujengea Hiram kanyumba tu, hatuwatakuja kujenga ingine. So tuliamua kujenga once nyumba kubwa mara moja. Na kanyamukari uriona thengio mundu gwitwo DZF oiga guikia kanyamukari okuona. By the way reke ngwire o mundu angikia kanyamukari ekuona thaa ici ni iroka o mundu angikia kanyamukari ekuona thaa ici nguhoka na tukorwo tukiruga kirathi kiu kingi na ndienda kwambia kurora ni acio maratuma kanyamu thaa ici ndona mundu gwitwo ritwa reke ni rioka haya ndona mundu gwitwo riri Mire Nyambura ni atuikiria ciringi 1,000. Thengi muno Mire Nyambura no atuikiria ciringi 1,000. Ini ni atukinyira. So namba ya Hiram tucokere ringi. Cokera namba yaku Hiram. Namba yako ya thimu ni 0723 Dauti kotarite 0723 910 582. Yeah. 0723 910 582. So iyo niyo namba iria mwiroreri ugukorwo ukihuthira thaa ici gukorwo gikiria Hiram kanyamu nigetha tuhote kuhuthia uhoro. Ndoiga Mire Nyambura ni atuma ciringi 1,000 ndiramenya mbeca ni kwambiriria guka nigetha tuhote kurikiriria uhoro uyu na turoiga haha ni kwamukira irathimo. Riu ni finalizing we otari uratapu kirathimo ri ni ihinda rĩaku rĩu gukorwo gitapu kirathimo na nigetha nguci ni ukumieheria password nigetha ihuthirie wira na ukumieheria na ikuraihu. Engineer shika microphone. So engineer, hii kazi najua imekuwa ngumu sana kwa sababu hakuna kazi rahisi. Hakuna kitu ile iko rahisi na hakuna kitu ngumu. Sasa iliyoko pesa ikiwa na rahisisha kazi. Pesa ikikosa ndio unaona kama kazi ni ngumu. Jinsi tulianza na mahali tumefika ile inahitajika tu ni pesa ya kumaliza. Tu mahali tumetoka wale ambao mahali wamechangia pasipokuwa hawa tungekuwa mahali tumefika. Kweli? Kwa hivyo patu wasikufe roho wachikase wamefika mwisho. Hii ni mwisho imefika. Ile tunahitaji tu venye tumesema ni kweli ili tuondoke. So kuna mtu amepeana tank, wote walisema wasitajwe jina. Nataka kwanza kuappreciate watu wenye wametuma mali yao on a specific note kwa sababu kuna mwenye alituma 70k kununua 10,000 liters tank. Kuna mtu fulani bado rafiki wetu wa online ametuma pesa ya kununua net za kuweka hizi dirisha curtains. Hizo tayari pesa imetumwa. Iko mahali tumeweka kando na tuwezi mix na nyumba kwa sababu inaenda kando ya tank pia inaenda kando. Kuna mtu alisema anatuma pesa hizi dirisha, alituma zote. Tumeziweka anaziona vizuri hapo. So we appreciate everyone. Either unatuma 500 ama 200 ama 100 hata ama 1,100 hata kama ni 1,150 wewe umechangia na chenye uko nacho. Mungu anakubariki vile ulivyokuja na sisi tunafurahia. Kwa sababu engineer isingekuwa ni hao watu hatungekuwa tumefika mahali hapa. Hakuna mahali ungeenda. Hii si ya mkono moja. Hii ni ya mikono mingi. Mkono moja haiwezi kaua chawa. Ni kweli. Ni kabisa. So saa hizi tukapata hiyo pesa. Hii ni kazi imepakia wiki moja. Ili tupate kufanya nini? Tuwe tumemalizana nayo. So namba ya Hiram ni 0723 910 582. 0723 910 582. Hiyo niyo namba ile uikia kanyamu karia winako
ndio nambe ndona andu nimambia gutuma mundu gwitwo Esther Githinji no watuma ciringi 1000 ngai witũ akũrathime mundu gwitwo Priscilla Waita no watuma ciringi 200 ngai witũ akũrathime mundu gwitwo Josmax Electricals acio me gũkũ Nairobi maratuma marĩ gũkũ Nairobi Josmax Electricals no watuma ciringi 600 ngai witũ akũrathime Catherine Kibara ama Kibara no watuma ciringi 1000 mundu gwitwo Ruth Kamura no watuma ciringi 500 God bless you so much Grace Dairo no watuma ciringi 1000 ngai witũ akũrathime muno makiria Besha no iroka ni besha iragĩũka 0723910582 0723910582 na korwo mundu wothe wi group-inĩ ĩyo no ahote gũtũ support na ngiri ime tu mũthĩra njuge ndirarĩa ranji ndirarĩa ranji reke mũthĩ ndĩ sacrifice ngiri ĩyo yaku ĩgũkorwo ĩtũteithĩtie 500 macio baku gũkorwo tũteithĩtie 500 macio merĩ maku ngiri icio 5 ngiri icio 10 ngiri icio 20 hĩndĩ ĩrĩa twamũkĩra mbeca ici nĩ tũkenaga mũno tondũ nĩ tũmenyaga ti kũndũ kwagĩte gwa gũtwara no nĩ wendo ũrĩa wĩnaguo harĩ ithuĩ nĩ wendo ũrĩa tuonetie na wendo ũrĩa wonetie mũndũ gwĩtwo Isaac na Hiram na we nĩ ũĩ gĩtũmi gĩa gwaka mwaka ũyũ tũrakire nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Isaac tondũ Hiram no akoretwo gĩikara na Isaac na tũrona tũtingĩkenda Hiram akagieka na age gwa gũikara kana akahingĩrwo. By the way Hiram, ni vizuri uambia hawa watu vile tulikutana haukuwa umelipa rent miezi mingapi? Ndarĩhĩte nyũmba mĩeri 3. Ndarĩhĩte nyũmba na wanĩrĩre niĩ ndĩraigua kĩaria kahora ndirameka nĩ kũrĩ ũtarĩte kana nĩ Ngoja ina hija. Nasa. Sawa. Aya, ata ndarĩhĩte nyũmba mĩeri igana? Ndarĩhĩte nyũmba mĩeri 3. Ndarĩhĩte nyũmba mĩeri 3. So ndambire kũrĩha nyũmba twacemania nawe. Na kau nĩ kaũndũ kamwe kahutirie mũno. Ngĩimagine mwana ũcio wĩ nake. Ti gĩa kũrĩa ndũrĩ. Ti nyũmba rĩu nĩ nyũmba ũkũrĩha ĩ kana nĩ gĩa kũrĩa kwamba gwetha. Nĩ ndarigagwo ũrĩa ngwĩka nĩ Ngai nĩ atũmire nĩ connector wakwa nĩwe. So tũgacokeria Ngai ngatho na Ngai akũrathime mũno Barũthi tondũ ona gũkinya mwaka ta ũyũ haha nĩ kĩama kwĩ Ngai tondũ ti andũ aingĩ mangĩruta wĩra ta ũyũ. In fact wĩra ũronekana nginya nĩ andũ magakena. Ndakinya gũkũ no igũre ndakwĩra kũrũgamia mwaka ũyũ to ti thako. Nĩ ndĩciragia gwaka no ndiraricokirwo no amenya nĩkĩ haku ni ũrĩa niĩ ndĩrauga korwo andũ othe mahana tawe mwaka ũyũ hau tũkinyĩte ndũngĩkinya haha tondũ andũ aingĩ nĩ ũkĩũĩ mũndũ nĩ mũndũ. Tareke njuge ũndũ ũmwe na nĩ wega no wagweta hau gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhokeka na kĩndũ kĩa mũingĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa wanyita ciringi ya mũingĩ ĩkahũthĩka wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩrakenia andũ ta kuona mwaka ta ũyũ tondũ mamea ciringi kana mbeca ciao nĩ irahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩrĩa gĩtũmaga na kĩgiragia mĩako mĩingĩ kũrĩka na project nyingĩ kũrĩka nĩ andũ kũgĩa na tamaa na gwĩciria atĩ nĩ ekũgunĩka na kĩndũ kĩu kĩraheanwo. Kĩndũ kĩu gũtirĩ kĩndũ gĩgũkũroria ndiraheagwo niĩ ndĩgune nakĩo. Kĩndũ kĩu kĩaheanagwo nĩgetha kĩgune we na mũndũ gwĩtwo Isaac. Nĩkĩo tũhotete gũkinya mwaka ũyũ haha na Hiram mũkorwo nĩ wonete mwaka ũyũ ũrĩa ũthiĩte rĩ we nĩ wonete haha ti thako ũhoro wĩgiĩ gwaka na gĩkigume ti kaũndũ kahũthũ atĩ ũrĩa mũndũ eciria na ngamaka nĩngũringa nginya rĩmwe ũtarĩ mbia nĩ wagakuoya thimũ nyamba nginya kũrigwo ngarigwo ũrĩa nguga ũrĩa ngwaria tondũ most of the time we mwenyewe nĩ ũĩ ũngĩnyona ona rĩngĩ ngirĩte ngĩciria nĩ gĩtũmi nĩkĩ nyambaga gũkira ũguo ngamba ngeyũria ciũria nyingĩ no kera Ngai atũhe nĩguo na atũhe wendo wa kwendeka kũrĩ andũ. So hutĩria ĩno na hathĩ nĩgetha tũrore andũ arĩa maratũma rĩngĩ nĩgetha tuone andũ arĩa maratũma. So tũcokere namba ya Hiram nĩ 0723 910 0723 910 582 0723 910 582. Mbeca no iroka mbeca ciũkire mũno thengiũ mũno. Jane Kĩmaru nĩ watũma ciringi 5,000 mũndũ gwĩtwo Lea Mũgaca nĩ watũma 350 Grace Wangari nĩ watũma ciringi 1,000 Dorothy Godia nĩ watũma 1,770 Esther Githinji nĩ watũma 1,000 Priscilla Waita nĩ tũkugĩte ciringi 200. Mbeca no iroka. Thengiũ mũno mũno makĩria kũrĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma tũramũcokeria ngatho tondũ tũtiũĩ ũrĩa tũngiuga na no wega kuga atĩ thabarĩ ĩno tũtingĩthiĩ tũrĩ oike. Thabarĩ ĩno mũkoretwo mũgĩtũrana na ithuĩ hamwe na nĩ tũĩ no tũkũmĩrĩkia nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. We nawe ũratũma kĩrathimo kĩrĩa ũramũkĩra kĩroka express tondũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai nĩ tũĩ tũreka. Tũrakĩra andũ matigirwo nĩ aciari, tũrakĩra andũ
matio uria mangirekire ati ona korwo ndokire biũ Hiram njage kuoya video ndimunengere uteithio ndingĩhotire kũmunengera makĩria ma ciringi 5,000 kana rĩngĩ ona makĩria ma ciringi 10,000 no kaũndũ karĩa twekire na nĩko gatũmĩte tũkinya haha tũkinyĩtie ũmũthĩ ũyũ nĩko kahutĩtie ngoro cia andũ aingĩ magetĩkĩra kũheana ndũgecirie Hiram mũndũ gwĩtĩkĩra kũheana 150 nĩ kaũndũ kahũthũ ndũgecirie mũndũ gũtũma 700 cia itangi nĩ kaũndũ kahũthũ ndũgecirie mũndũ gũtũma mbia icio ciothe over 75,000 cia gwĩkĩra ndicata ici nĩ kaũndũ kahũthũ ndũgecirie gũtũma 70 cia curtains nĩ kaũndũ kahũthũ ndũgecirie ona aya mararuta 500 mũndũ akeima ranji nĩ kaũndũ kahũthũ ndũgecirie ũratũma 250 atĩ mũndũ ũcio eimĩte nĩ ũndũ wa kũgeci nĩ kaũndũ kahũthũ na nĩ gwenda mũtũrĩre ũrĩa ũgũtũra ũtũre mũtũrĩre wa kwenda kũheana tondũ wagaithĩrio kĩũndũ kĩu gĩa kũheana na njĩra ya andũ gũkũhe nĩgetha makuonie atĩrĩrĩ atĩ kũrekereria nĩ kũrehaga kĩrathimo nyũmba ĩno yakwo nĩ andũ maheanĩte mbeca ciao river rona ti ũrĩa mũndũ athiaga kuoya rũni kana ũrĩa mũndũ athiaga akanyithwo nĩ MP akanengerwo mbeca ona ndigwĩciria kũrĩ mũmbunge ũngĩtĩkĩra gwakĩra mũndũ nyũmba ta ĩno gũtirĩ mũmbunge ũngĩakĩra mũndũ nyũmba ta ĩno nĩ ngũrigwo nĩ ũrĩkũ ũcio ũngĩtĩkĩra gũitĩrĩra mbia icio ciothe mwaka-inĩ ta ũyũ tũgacokeria Ngai ngatho so tiga nĩ arata aya itu ayothe metĩkĩrĩte kũruta wĩra ta ũyũ tũtingĩkinyĩte haha na nĩkĩo tũroiga atĩ we mũrata witũ ĩtĩkĩra tũrĩkĩrĩrie nyũmba ĩno tondũ Ngai witũ nĩonanĩtie nĩendete bamĩrĩ ĩno nĩahete athikĩrĩria aitũ wendo wa kũhota kũheana na nĩkĩo tũka tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ tũiga tũngĩona around figure itu ni approximate 500k no na tũngĩkĩona makĩria nĩ wega tondũ gũkĩrĩ maũndũ mangĩ tũgũcoka tũbatare na nĩ tũiga nĩ tũrabatara gate nĩ tũiga nĩ tũrabatara gwĩkĩra tiles nĩ tũiga nĩ tũrabatara gwĩkĩra grills na PVC ceiling icio tomba twarĩkia tũcoke twĩke finishing ĩno ĩngĩ yothe maũndũ maitũ marĩkĩrĩra Hiram mwaka tũhingũre haha maica mathiĩ na mbere ĩkĩra thimũ ĩno kĩrĩa ndĩmaheage namba haha namba ya Hiram ni 0723 910 582 0723 ucoke ikuruta ritwa Hiram Njoroge Kamau mundu wi Kenya na no ende kuhuthira account ya Equity Bank pay bill number tuhuthagira 247 turahuthira pay bill number ya kawaida tore twagire pay bill ya iria heanagwo ni Safaricom ni undu wa process na ithu na ndio kana ndio kana twahuthirie kiundu kia njaro we tuigire tutigũcieterera tondu cingĩkoima rĩ mbeca nyingĩ nĩ gũkorwo ciũrĩte tukiuga tũkũhũthĩra account ĩyo ya bengi na thimũ citũ na no tũgũkinyanĩria ũrĩa tũrenda nĩkĩo wona tũtikona specific pay bill ũrĩa atĩrĩa tũhũthagĩra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ũguo tũrahũthĩra normal pay bill ya Equity ĩrĩa nĩ 247 account number nĩ 0200 180 sorry 180 kana 180 or 180 209 373 tucokere account namba ĩyo rĩngĩ nĩgetha mũndũ ũngĩhota gũtwandĩkĩra thĩinĩ wa live stream ĩno no ahote gũtwandĩkĩra kana reke ndĩmĩende 0200 180 209 373 irute Hiram Njoroge na wĩra tũhũrĩ ũti kwamba kũhũra thaa ici tũramba kuonganĩrĩria mbeca haha Hiram Njoroge Kamau kana Hiram Kamau okay fine ke twikire Hiram Njoroge Kamau ndekira account namba ĩyo hau rĩu mũndũ ũngĩkorwo biũ ndarahota gũtũma na thimũ no ahũthĩre account namba ĩyo ya Equity tũmĩcokera rĩngĩ nĩ 0200 180 209 373 jokera rĩngĩ 0200 180 209 373 bas no ahote gũtũingĩria hau na maũndũ maitũ moke wega mũno makĩria so ikira password turore nĩ acio matũmĩte namba ya Hiram ũndũ ũngĩenda kũmĩhũthĩra gũikia kanyamũ nĩ 0723 910 582 0723 910 582 ani jeli no atuma ciringi 500 Lucy God bless you so much Lucy Njũgũna Ngai akũrathima atuma ciringi 250
Millicent wa Ngari no watuma ngiri, mundu gwitwo Miriam Munyambura no watuma ciringi 500, Leana Bangi no watuma ciringi 300, Martha Ihatu no watuma ciringi 500, Mase Mwara no watuma ciringi 300, Beatrice Ng'ang'a no watuma ciringi 500. tuthiete oguo mbeca no iroka na ngiko no igwo bibu ndakuruga biu o njira to ndingenda gukuruga tondu gikeno kiria twina kio ni kinene muno. Ruthi Kariuki ni tuorire 500 mbeca no irathie na mbere na kuingira tugacokeria Ngai ngatho na turoiga thabari no yothe ri tutingiambirie Hiram mutigane andu aya kwa twekerie video mage gucokia ri na ndi ndona video ya hutiria andu ingi na njira nene uguo ndi ungiuga ati Hiram andu magitugaga ni kwira Ngai ni thengio to ni ndio muturire-ini wakwa ati kana no tukinye haha tondu ni twakinyete mwisho ni muturire no kwira kiugo kia Ngai kiuga ndukanoge withino tondu wira ucio rwaku uria Ngai agubangire na nikio ni itakwire ngoro ni ndathiaga na mbere ona ndagerera maria ndiragerera ni njui ni ndahana twahanaga ta thahabu riu ni hindi andu aria matunyararaga aria maragia uru witu aria mona tutire na rucio ni hindi ino niguo ru marona ni mani kuri thahabu ya mwathani muturire ona waritu hari ni ucokaga ukahutha na ugakuhuthira na njira ciothe na ni njui ati thiini wa muturire uria ugutura ri onokorwo no wage maundu maingi mangikuonia ni kuri Ngai ni uri ona kaundu gaka na wakarora ugetekia ati Ngai ekuo na uria Ngai ekaga mundu wathe ndangihota gwika ati no uma kuma nduri kindu nginya wina kio. Hiram ni andu ingi muno thaa ici mwaruga kirathi matari maka na kwanja riu kuria mwakite guku murera on a serious note maundu ma Ngai ni mahotekeka tiga ni ithu tukuaga ngoro na tukamugweterera ri mundu turaragia nake o wa guku ni oi guku anjirire tugikinya 2021 ino igukorwo taru ta area no haha ndi gugukorwo kwina gated community Nuda na ndamba ndeciria gated atarigata ni gugukorwo kwina gated community taru ta iru area no haha ngurite mugunda bara ni mwe gatagati riu ngetie kuhingo mwena uria merigagiria kufa aria angi othe megwaka haha riu mundu ariukaga akaingira ka gated community ini uguo ucio ni horo mwega so reke njuge ati ni ri ihinda ria Ngai ria kinya ri ndagarurukaga na ndericukagwo na kuguo na mundu uratwirorera haha amenye ati Ngai uiga ni aroka gwaku ndaratumana erehaga we mwenyewe so turoiga ati we watukorera tugithie na mbere tuoka kurikiriria riu ni gu finalize ni tujeje no kondu ihota kuona live stream eno wega kuria twambereirie no ona twarikia live stream ni ukuhota kwirorera wega wone kuria twambereirie na kuria twari na maundu maria mothe tuonania nyumba ehana ni ukumiona na I think tuge we are 90% done 90% ni deku riu turorete riu gukiugaga 10% kau kageru niko turarikiririo muthenya wa umuthi na nikio turabatara around between 450,000 nginyagia 500 nitwagweta tuiga niturabatara gwikira grill kuri iguru na ona ha iguru turi he na balcony niturabatara gwikira main gate area main gate area ya kawaida area mundu ona gebara niturabatara gwikira tiles na ceiling icio nicio indo iria main tutigetie na Ngai witu ni njui ni aguhota gutuhe tondu na ku kungitumite no we ukoretwo agituhe so tucokere namba ya thimu Hiram tucokere namba ya thimu ni 0723 910 582 0723 910 582 yeah all right so hinya haha nigetha tuone indo iria tutumeirwo ndiramenya video itu ni hangire no thauti ni irathie ona video ya guthie thauti ni irathie uguo mutuwie rathi tondu thauti ndero no irakinya video ni hangire no thauti ni irathie mundu gwitwo Jeni Mugo thengio muno no atuma ciringi 500 na no ndero mbeca no irathie na mbere na kuingira so Hiram tutigwikira mathaa maingi tondu ndero ni uhire ni riwa biu no ni nje mundu wothe gukora video no ri ni kuhota guikiriria na ni igwa ndumiriri yothe twaheana ni turabatara mbeca cia kurikiriria mwaka uyu na ndirehoka ati by hwaini tuko tuoneta kigina kiiganu kingi tuhotithia uko tugika finishing ya nyumba eno ona ihinyo turia kwahotekeka so na thengio muno Virginia Wanjiku Njuguna no atuma ciringi
ciringi 2,000 na 134 ciringi 2,000 na 134 nä ciatåkinyä Ngai witå kårathime muno muno makiria karä cho thengio nä kå notify ũguo ndikå notä no ndona ngũci nĩ ũndũ wa thimũ nĩ overheatire no tũrahũthĩra thimũ tũtirĩ na gadget cia gũthiĩ live ingĩ tũrahũthĩra thimũ no Ngai no mwĩhokeku rĩu ngwĩciria nĩ ya overheat nĩ ũndũ wa riũa tondũ harĩa tũrũgamĩte hena riũa rĩingĩ mũno no thauti ithe ndĩrakinya very good so twacokia ngatho muno muno makiria nĩ mũndũ wothe wĩrutĩire gũkorwo akĩheana ũteithio wake it is not in vain ma we waheana Ngai ndakareka wage Ngai ndakareka ũgĩe na kĩũndũ gĩgabatara andũ Ngai arĩ gwĩtagĩra andũ mariũkaga nĩgetha mu celebrate kindu matiriukaga ati nigetha mwethe kindu mariukaga nigetha mu celebrate uria Ngai arikaga tondu Ngai ni guthii na mbere na gwika maundu manene so Ngai witu murathime inyu muhota kuheana kanyamu hindi ino tuma live kana hindi ino twi live na ni ndi na mwihoko mundu wothe gukinyirwo ni video ino muthenya wa umuthi ni akuhota gutuikiria kanyamu karia tukuhota gukorwo tugithie na mbere na mwako tukiurikiriria we kuigwa ni ukuhota kuheana tiles bagiti ciganona is okay we are very much okay we araigwa ni ukuhota kuheana gate yo we wike it is okay we shall appreciate we araigwa ni ukuhota kuheana ceiling ya nyumba ino yothe ona kana ringi ndwihota yothe no uheane nuthu kana quarter we will be thankful we araigwa ni ukuhota wikira nyumba ino giti we ukugura sturu we ukugura utensils we ukugura sink we ukugura kigitanda mikondoro mirengeti kire gigubatarania nyumba ino ona ga setup ka dining ona sofa set ta icio toiga Ngai twarokurathima muno makiria na Ngai tudakanareke wage Itogutiga mwiroreri witu thengi muno ciko kinyua sorry ciko munyua Jennifer wa Goisu Steven Mary Mwangi Karirecho Magibul Mathai Hatu Jennifer wa Goi Royce Rosgen Mudogo ito Virginia Jaga Jude Maina Velita Jones Mudogo ito Hilda Dira Kirago sorry Lois Wanjiko thank you Dorothy's home workout asante Juliana Munani thank you Beatrice Shirothe Giosho ni aria mari thĩinĩ ma live video Ndio mbeca no iraingira thank you muno Juliana Malonza no watu mashiringi 1,000 Ngai witũ kũrathime Agnes Gacondo na shiringi 500 Ngai witũ kũrathime Virginia Wanjiko ndirona 2,000 Ngai witũ kũrathime muno makiria mbeca citũ no iraingira Jane Mugo 500 asante sana na aria angĩ othe meguthii na mbere na gutuma ona thutha wa ithuĩ kũrĩkia live stream ĩno ũrathimwo muno makiria kiugo gĩaku kĩa mũico Hiram ningenda gũcokeria Ngai ngatho na njĩre mũndũ wothe ũrĩtwo nĩ hinya mũtũrĩre-inĩ wa thĩ ĩno amenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na Ngai wĩkaga wega na Ngai uragĩria mũndũ mbura ya irathimo tondũ mwĩroreri ũngĩrora na ũthikĩrĩrie wone harĩa tumĩte nĩ Ngai tondũ niĩ hakwa niĩ on my behalf ndiũĩ nĩ tũkinye haha ona aciari arĩa matũciarĩte matiũĩ no tũkinye ũguo na me harĩa marĩ mahurũkĩte nĩ marerorera no marerorera ũrĩa kũrathiĩ gũkũ thĩ na njũĩ no mara nĩ akenu nĩ njũĩ harĩa marĩ nĩ akenu onokorwo nĩ mahurũkire harĩa marĩ nĩ marona ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ akenu na rĩu ũndũ ũngĩ aciari ũkĩrera mwana mũrere ũmuonetie kuiguanagĩra tha tondũ ni wa mbere ni barothi kĩrĩa nĩ gĩtũmĩte ona tũkinya haha Isaac nĩ amenetwo nĩ andũ aitũ othe na makamwagĩra bata no niĩ kĩrĩa nderire Ngai ahe kuiguanagĩra tha na ahe ũgĩ just icio tu na rĩrĩa niĩ ndaheirwo ũgĩ na ngĩmenya na niĩ ona ni mũthenya wa mĩthenya nĩ ngatuĩka mũciari nĩkĩo ndanyitĩrĩire Isaac nĩkĩo Ngai atũkinyĩtie haha Wow, thank you so much Hiram. Nĩ thengio muno makiria nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ thabarĩ ĩno yothe nĩ tũhotete kũrutithania wĩra na njĩra njega na tũkehoka atĩ mweri ũcio 14 tũratanya kũhingũra nyũmba ĩno tũgakorwo tũkĩhingũra kũngĩgĩa na any changes nĩ tũkorwo tũgĩ communicate no ithuĩ tũratanya kũhingũra nyũmba ĩno mweri 14 February we ũratwĩrorera tũhotithie na njĩra ya gũtũma ũteithio waku tũhote kũrĩkĩrĩria nyũmba ĩno na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno so thank you so much rĩkĩrĩria na namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 910 582 0723 910 582 Thank you so much Asba Hope Mwash Jane Mwagi Mudogo ito Diana Summons Naomi wango ithengio Jennifer wango ithengio Susan Kariuki ithengio Eunice Kariuki thank you Waitha Kamangereti ithengio Mary Mwagi ithengio Sue Steven ithengio na rĩo ngĩ othe mathiĩte na mbere na gũtũma mbeca ciao na ndĩna mwĩhoko atĩ
undu ni thukurekereria thank you kuri aria othe maroiga ndathimwo ndamukira irathimo icio ona inyu murathimwo tondu korwo ndokire ngimukaira mukiya gutuma madingire na kirathimo ingiragaya onanie so God bless you so much ngegaya ona inyu othe mugae akina mathai hatu na aria angi othe God bless you so much see you next time we ukuona video no ukoretwo tari live ukoretwo mara